Kristo ucio niguo wira watunwa twitu muthenya wa umuthi mwathani ati we wi Ngai mahinda mothe muthamaki mwega na nikio na muthenya wa umuthi tunyihite mbere ya giti giaku kia unene Jehova mutura muoyo tugikienda kwago kwambararia gutugiria na kuga niwagiriire ona kuga gutiri Ngai ungi uhana tawe gatagati-ini ka maundu mothe mwathani we wi Ngai nitukwenda gucokeria ngatho nyingi muno mwathani tondu wa kiheo kia muoyo kiria tuhete muthenya wa umuthi mwathani ona gutuhe kanya gaka mwathani na niguo Ngai ndaitwa matu-ini tuke tumemerekie ndumiriri yaku kuhitukira mitambo mwathani twambararia na twatea ritwa riaku itheru na twagwita Ngai na niguo tukiambiriria service ino ya Gikuyu mwathani muthenya wa umuthi ugie hamwe na ithuĩ mwathani tũgĩgũtungatĩra mwathani Jehova Ngai nawe ũtũtungatĩre mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ririkana thikĩrĩria othe mwathani arĩa maratwĩrorera na magatũigua mwathani marĩ mĩciĩ-inĩ kwao Jehova mũtũra muoyo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmakinyĩrie kĩrathimo gĩaku mwathani na ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya nĩ ũkũgĩa na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ rĩu ningĩ twakinya kĩrĩkĩro kĩega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no twĩtĩĩa na tũkumie rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki mwega nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ĩ hamwe na ithuĩ nĩ twagweterera twagũcũthĩrĩria na tondũ twahoya ũguo tũtĩkĩtie nĩ watũigua rĩtwa-inĩ rĩu itheru rĩa mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen nĩ ngwĩta session clerk na nĩguo ke at welcome karibu session clerk eroreri nĩ ngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngeithi cia wendo wa mwathani nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia twaheo nĩ mwathani arĩ mweke ũngĩ wa gũka kũmũgoca ona kũmwambararia na kũmũtũgĩria nake nĩgetha onake atũhũnie ngoro citũ kũringana na mabataro macio rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa tũkoretwo thĩinĩ wa parish ĩno ya Kamiti tũrĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Paul Kariuki na nĩ ũndũ wa ũrĩa kũgĩte na changes nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũheo promotion agatuĩka Deputy Secretary General thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian nayo Presbytery ya Rũirũ ĩkona arĩ wega ĩtũhe mũtungatĩri ũrĩa ũrĩkoragwo agĩtungata thĩinĩ wa parish ĩno na nĩ ndungata ya Ngai egwĩtwo Reverend Simon Karano nĩwe tũrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha arehe ndũmĩrĩri ya mwathani kũrĩ inyuĩ nĩgetha ngoro cianyu igĩe na kĩrathimo rĩu nĩ ũndũ itekwenda kũhũthĩra mahinda manene nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ nĩ tũmwelcomete wega thĩinĩ wa Kamiti Parish na nĩ ngwenda kũmwĩta haha nĩgetha amũgeithie na thutha ũcio agĩcoke arehe ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩtwo nayo nĩ mwathani na nĩ njũĩ no mũgũtuĩka a kũrathimwo karibu sana mchungaji Thank you muno session clerk witũ rĩtwa rĩakwa o toguo session clerk oiga njĩtagwo Simon Karano wa Mwai ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo mwathani nĩ anjĩkĩte wega nĩ tondũ wa kũmenyithia atĩ no anjetereire matu-inĩ na tha cia Ngai cigakorwo cinjiganĩte ũraihu ũyũ
na koguo nĩ ngũigua na niĩ ndĩ very humbled ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kuga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ndĩũtanyĩte na ndĩ mũhonoku na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nene. Gwa kahinda gaka ndĩratungata parish ĩtagwo ya Ruiru Town Parish, no rĩu nĩ ndĩrakĩrirwo nĩ presbytery njũke ndungate Kamiti ihinda rĩrĩa Mwathani agũtũhe na members othe a Kamiti Parish. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho from the session and every mood andũ othe a Kamiti Parish nĩ tondũ wa gũkĩnyamũkĩra nĩgetha tũgĩtungate Mwathani tondũ kĩheo nĩ muoyo na nĩgetha ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmwĩra thengiũ mũno na Mwathani amũrathime na mwĩke wega, although ndĩragĩũkire ihinda rĩa COVID-19 na rĩu nĩ ngũkĩingĩra Guinness Book of Records cia Kamiti, mũtungatĩri warũgamĩrĩire Kamiti hĩndĩ ya COVID. Rĩu ũgoci wothe nĩ wa Ngai witũ. Nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa mweke na ihinda rĩrĩ. My brothers and sisters in the Lord, ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani atũhete, na ithuĩ Mwathani nĩ agũtũrathima kuma ibuku rĩa Thaburi 40 mũhari wa 1 nginya wa 3, na nĩ njũĩ Ngai atĩ nĩ agũtũrathima. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩka kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia, agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩ onaga ũguo na magetigĩra magwatage kwĩhoka Jehova. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene mũno Mwathani, na rĩrĩa kĩario ithuothe Mwathani nĩ tũinamagĩra na tũgagĩtĩĩa. Ndahoya Ngai ũhũthĩre kwaria mũgambo ũyũ, na arĩa othe makũũthikĩrĩria Mwathani ĩtĩkĩra kwaria na ngoro cia andũ aku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ihũa rĩrĩ nĩ rĩa wĩtĩkio na ngatho nyingĩ mũno ũgĩgĩtwaragĩria Mwathani. In Jesus name we pray. Amen. Amen. My brothers and sisters in the Lord, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gweterera Ngai, na nĩngwenda kwanjĩrĩria na kuga ta ũrĩa tũgũ arĩa matanaigua atĩ gweterera nĩ ũhoro wĩ goro na nĩ ũhoro wĩ goro mũno na wĩ thogora, nĩ tondũ mwetereri ndamenyaga kĩrĩa gĩetereirwo gĩgoka rĩ, na mwetereri nĩ akoragwo na ihinda rĩkoragwo rĩihũrĩtwo nĩ matangĩko, rĩkaihũrwo nĩ mĩtangĩko, rĩkaihũrwo nĩ guoya mũingĩ mũno. Na ta ihinda ta rĩrĩ tũrĩ rĩa COVID-19, my brothers and sisters in the Lord, twĩ ihinda tũtaramenya COVID-19 ĩgathira rĩ, twĩ ihinda tũtaramenya corona ĩgathira rĩ, twĩ thĩinĩ wa ihinda tũtaramenya ona kanitha tũtiũĩ tũgacoka rĩ, tũtiũĩ mask tũgatiga gwĩkĩra arĩ andũ a Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, mwandĩki wa ibuku rĩa Thaburi agĩkĩandĩka Thaburi ĩno yarĩ ihinda ona akĩagereire o ta rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo, netagwo Daudi, na mũrĩandĩki gũtuĩkaga rĩrĩa andĩkaga Thaburi ĩno aragia ũhoro wa Ngai na nĩ ihoya hoyaga, agakĩra Mwathani ũhoro wake amũteithie gweterera Jehova akirĩrĩirie. Na rĩrĩa ndĩraroraga maandĩko maya wega na kinyi, ndĩronaga Thaburi 70 ĩrĩ na mĩhari mĩnini mũno, yumĩte nĩ ta yumĩte thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 40 gĩcigo gĩa 13 nginya 17, tondũ maandĩko macio nĩ mahuanaine word for word. Na mwandĩki wa ibuku rĩa Thaburi endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani araria ũhoro wa ihoya nĩ tondũ wa maũndũ ageragĩra marĩ maritũ, na nĩ ũkuona ibuku rĩa Thaburi rĩgĩkĩrĩka mwandĩki nĩ ngatho aracokia. Na koguo Thaburi 40 ĩratũririkanio na ithuĩ atĩ mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga wĩihũrĩtwo nĩ matomboya maingĩ mũno ma gũtonyerera. Mĩtũrĩre tũtũraga andũ a Ngai ĩihũrĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrwaraga. Mũtũrĩre tũtũraga andũ a Ngai na nĩguo ũyũ wĩihũrĩtwo nĩ kũrwo nĩ hinya ona kũguoyoha, wĩihũrĩtwo nĩ nganja na mĩrimũ, wĩihũrĩtwo nĩ maũndũ maritũ mũno mũno mũno, o ta marĩa mũthenya wa ũmũthĩ ma COVID-19 marĩa tũragerera. Mĩciĩ ĩmwe na ndĩũĩ na
gĩkũrĩa kĩ ũmũthĩ, andũ amwe matiũĩ makũrĩha nyũmba na kĩ, amwe na matiũĩ magũthiĩ thibitarĩ na kĩ nĩ abute wĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, my brothers and sisters in the Lord, gatagatĩ-inĩ ka mũiyũro wa maũndũ maya matwanjĩtie gũtonyerera, mwandĩki wa Thaburi nĩ kũrĩ na maũndũ aratũririkania. Ũndũ wa mbere aratũririkania gĩcigo kĩmwe atĩ nĩ kũrĩ na hinya ũhoro wa gweterera Ngai tũkirĩrĩirie. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kĩrakũririkania in the name of Jesus atĩ eterera Ngai ũkirĩrĩirie. Nĩ tondũ rĩrĩa wamweterera ũkirĩrĩirie mũhari wa 1B, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ we Ngai nĩ ehũgũkagĩra andũ ake na akamagiria maithori na akamaruta itombo-inĩ maũndũ marĩa maratonyerera katika jina la Yesu. Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ in the name of Jesus. Ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wĩigua ngoro yaku ta ĩnyinainu. Ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgereire na nĩ ũraigua ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere. Ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragerera ũmũthĩ na wĩna nganja na wĩna guoya. Nĩ ndĩ na kiugo gĩaku katika jina na damu ya Yesu. Maandĩko ma Ngai maratwĩra ũhoro wa gweterera Ngai. O tũkirĩrĩirie nĩ tondũ Ngai witũ ndahana mbarĩ citũ iria cietagĩrĩrwo cika-disappoint andũ. Ngai witũ ndahana mĩhĩrĩga itũ ĩrĩa ĩtuaga itua rĩa gũteithia mũndũ ĩgacoka ĩkericũkwo ũtukũ. Ũyũ nĩ Ngai wetagĩrĩrwo, hallelujah. Na rĩrĩa etererwo Ngai witũ nĩ okaga, noka nĩ acenjagia maũndũ tiga kũrwo nĩ hinya katika jina na damu ya Yesu. Cũthĩrĩria ndungata ya Ngai ĩtagwo Juthubu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ onerwo nĩ Mwathani nĩ akanenehe na mĩaka 11. Juthubu nĩ agereire agĩikio marima-inĩ ma maĩ. Juthubu nĩ endirio agĩtuĩka ngombo. Ona Juthubu nĩ wohetwo ta mũbungo. No nĩ atĩrĩrĩ, Juthubu nĩ arĩ na ũndũ ũmwe atĩ arĩa metagĩrĩra Ngai wao nĩ okaga katika jina la Yesu. Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ in this very special Sunday ya kiumia kĩa mweri 17, Mwathani arenda gũtũthomithia maũndũ matatũ, 3 things iria cigũtũteithia gweterera Ngai wega. Ũndũ wa mbere, na nĩguo ngwenda kwaria tũcoke tũhoe katika jina la Yesu. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũgũgũteithia gweterera Ngai wega, mweterere wĩ mahoya-inĩ. Nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa mũtumia wetagwo Hana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere gĩcigo kĩmwe 8-18 atĩ Hana ona marĩkia kũruta magongona nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa Shilo, maandĩko ma Ngai moigaga Hana ndathiaga tu gweterera kũgĩa mwana o akirĩte, bara Hana etagĩrĩra Ngai in prayers. I want to beseech you in the Lord. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩihũrĩtwo nĩ guoya, ihinda-inĩ rĩrĩ nginya tũtarageithania andũ a Ngai, rekei tweterere Mwathani twĩ mahoya-inĩ katika jina la Yesu Kristo. Na kiugo kĩa Ngai gĩgĩtuĩria wega kiugaga atĩ nginya mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli akĩona Hana te mũrĩu, nĩ tondũ Hana nĩ etereire kũgĩa mwana, na to ũguo tu, no etagĩrĩra Ngai akĩhoyaga. Eterera Ngai ũkĩhoyaga, nĩ tondũ mahoya nĩ macenjagia irĩkĩro cia andũ a Ngai. Mahoya nĩmo matũmaga maũndũ mothe macenjie na magarũrũke. Eterera Ngai ũkĩhoyaga, ikara mũtũrĩre wa mahoya, lifestyle of prayers. Na weka ũguo nĩ ũkũhota gweterera Ngai wega na wage kũrwo nĩ hinya na mbara ĩno yage gũgũtoria katika jina na damu ya Yesu. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũgũtũteithia gweterera Ngai ũtũkirĩrĩirie nĩ ũhoro wa kũgĩa na ũkirĩrĩria wa kuma kwa Ngai. Patience ĩrĩa tugaga ũkirĩrĩria ũrĩa ũrĩhaga, patience that pays. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya, ndĩronaga ndungata cia Ngai cierirwo nĩ cikũheo Roho Mũtheru. Na kĩo kĩngĩ ũngĩgĩthoma Atũmwo 2 mũhari wa 11 nginya 14, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ magĩkĩambata kanyũmba karĩ kaigũrũ, etĩkia hamwe na arutwo. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩ me hau kanyũmba-inĩ kau niho makirĩrĩirie, matiũĩ Roho Mũtheru agoka kĩroko kana agoka mũthenya ũyũ ũngĩ. No maandĩko ndamathoma maranjĩraga arutwo na etĩkia magĩkirĩrĩria mategũthethũka. Na nĩkĩo mũhari wa 1 wa Thaburi 40 mwandĩki aroiga atĩ gweterera, niĩ ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ rĩrehaga umithio mũnene. Kirakirĩrĩria mũndũ wa Ngai, gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga
na gutire nduma ituraga in the name of Jesus Christ. Onokorwo nduma nĩ nenehete mũno ya ihinda rĩrĩ tũrĩ, rekei tũkirakirĩrĩrie ta arutwo na atũmwo, na tweka ũguo Mwathani agũtũteithie kũmweterera in the name of Jesus Christ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgũgũteithia mũndũ wa Ngai gweterera Ngai ũkirĩrĩirie, gweterera Ngai wega ũkirĩrĩirie ũkĩhoyaga. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũmweterera ũgĩtungataga Ngai. Nĩngwenda kũmũririkania my brothers and sisters in the Lord atĩ tũtitungataga Ngai nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte, no tũtungataga Ngai nĩ tondũ it is our duty, nĩ wĩra witũ gũtungata Mwathani. Tũtitungataga Ngai nĩ tondũ maũndũ nĩ mega, no tũtungataga Ngai tondũ we Mwathani nĩ abatie kũgocwo, gwĩ kwega na gwĩ kũũru. Rĩu eterera Mwathani wĩ thĩinĩ wa ũtungata. Mũndũ wa Ngai tiga gũte ũtungata we ũtungataga, lakini ngojea Mungu ukifanya kazi. Ndĩreciria ũhoro wa ndungata ya Ngai etagwo Zekaria. Maandĩko ma Ngai maraugaga rĩrĩa ndĩramathomaga thĩinĩ ibuku rĩa Luka 1 mũhari wa 1 chapter 1 verse 21 to 25. Mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na mũtumia wake wetagwo Elisabethi, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ onokorwo matiarĩ mwana na nĩ makũrĩte pio na matiarĩ mwana, na kũringana na mũhĩrĩga wa Ayahudi mũndũ ũtarĩ mwana onekaga te mũndũ mũrume, mũndũ mũgeke. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Zakaria ndatigire gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai gũtungata Ngai tondũ ndarĩ mwana. Na maandĩko ma Ngai maranjĩraga rĩrĩa ndĩramathomaga atĩ atungataga Mwathani in the name of Jesus mwana na atarĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga Ngai akĩmũkora hĩndĩ ĩyo arĩ mũkũrũ na akĩmũhe Johana Mũbatithania. Katika jina la Yesu, wait the Lord while you are in service. Ũtungata ũcio Ngai akũhete nyũmba-inĩ yake. And as we all remember, at a service to humanity, indeed is service to God. Praise the name of the Lord. My brothers and sisters in the Lord, tiga gũkua ngoro no tiganĩrie ũtungata. Eterera Mwathani ũgĩtungataga. Nĩ tondũ andũ arĩa matungataga Mwathani in and out of season, Ngai nĩ amaririkanaga ta ũrĩa aririkanire Zekaria. Nĩngwenda gũkũringĩrĩria ũmũthĩ na gũkũhe hinya atĩ ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ ũrona ta wetereire Ngai mũno. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ kũroneka ta maũndũ matarĩ mega. I want to remind you today, there is power in waiting upon God. One, in conclusion, in the name of Jesus, tiga gũkua ngoro maũndũ-inĩ marĩa ũragerera. Eteterera Ngai. Nĩ aroka, ndaraikara. Akũrute na atũrute tomboya-inĩ rĩu tũratonyerera, atũigĩre igũrũ rĩa ihiga, ahumbe kanua gaitũ rwĩmbo rũrũ rwa ũgooci tondũ we nĩ Ngai. And number two, in conclusion, in the name of Jesus, Jesus is still concerned about you. Jesu no arĩ na bata nawe, ndarĩ ararĩkia nawe. Tiga kũnoga nĩ gweterera Ngai. Ngai arĩ na bata nawe katika jina la Yesu Kristo. Na wa gatatũ, rekei twĩrute kwaragia positive ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũragerera. Onokorwo ũmũthĩ ti kwega, ũkeruta na ũkauga nĩ njũĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya harĩ ciugo iria ciarĩtio. There is power in a spoken word. Ũngĩthoma maandĩko ma Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Thimo 18 mũhari wa 21, kiugo kĩa Ngai ndagĩthoma gĩkanjĩra atĩ rũrĩmĩ nĩ rũrehaga gĩkuũ na nĩ rũrehaga muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, rekei tũtige kũina kũhotwo, rekei tũine kũhotana katika jina la Yesu. O twetereire Ngai. Ihinda rĩrĩa COVID-19, rekei tũtige kuga andũ nĩ megũkua, tuge andũ nĩ tũgũtũũra muoyo, twĩonere wega no tugi wa Ngai. Speak positive. It is well. It is well. It is well in Jesus' name. So as we wait upon the Lord, tũgetagĩrĩra Ngai, rekei tũmweterere tũkĩhoyaga. Tũgeterera Ngai andũ a Ngai, rekei tũmweterere tũkirĩrĩirie tũtegũthethũka. Ngai witũ nĩ aroka katika jina la Yesu. Tũgwetagĩrĩra Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Thaburi 40, rekei tũmweterere tũgĩtungataga Mwathani. Na conclusion nĩ atĩ
twirute kwaragia positive na kugweta maundu tondu ithuĩ tũkoragwo ũrĩa tugaga. You are what you speak in the name of Jesus Christ. So Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũrathima, Mwathani arotũririkania tũtikanoge nĩ gweterera, nĩ tondũ etereri Ngai acio matihukaga, etereri Ngai acio matithiraga, etereri Ngai acio matithiraga, nĩ tondũ meterera Ngai wao, Ngai nĩ ũkaga katika jina la Yesu. Ngwenda ũrũgame no korwo wĩ mũciĩ nĩ ũraigua mũgambo ũyũ harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama tũhoye katika jina la Yesu. No kũhoteke nĩ ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, no kũhoteke ona andũ nĩ makũrathĩire nĩ ũgũthira, no kũhoteke ona maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ ũraigua ndũrĩ na mwĩhoko. Nĩ ndĩ na kiugo gĩaku ũmũthĩ katika jina la Yesu, atĩ tiga gũkua ngoro, tiga kũrwo nĩ hinya, eterera Ngai witũ, tondũ amwetereri mona maũndũ manene, mamwetagĩra makĩhoyaga, mamwetagĩra makirĩrĩirie, makamwetera magĩtungataga Ngai wao, nake Ngai akameka wega katika jina la Yesu. No kũhoteke wĩ na ibataro na nĩ ũrĩ na ũndũ ũraigua nĩ ũkũhinyĩrĩirie mũndũ wa Ngai. I want to give you just that a second. Ũkirĩte harĩa ũrĩ na ũgĩtwĩroragĩra katika jina la Yesu. There is power in this altar. Hinya wa gũkũhe kĩrathimo gĩa gũtũma weterere Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mbere ya tũhoete kira kiwe mbere ya Ngai second ta thate, wĩra Mwathani ũndũ ũrĩa ũkwenda gũteithia ũmweterere mũno thĩinĩ waguo. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũkũrathima. Anjia kwĩra Ngai ũndũ ũcio katika jina la Yesu. Anjia kũgwetera Mwathani ũndũ ũcio ũkwenda Ngai agũteithie ũkirĩrĩrie. Ĩra Mwathani ũndũ ũcio ũkwenda Ngai agũteithie ũmweterere. Ũgwetere Ngai, ũgwetere Ngai mũndũ wa Ngai. Ũgwetere Mwathani ũcio ũtarĩ njika na ndarĩ njereri, nĩ onaga na nĩ aiguaga. Ũgwetere Mwathani, ũgwetere Ngai nĩ tondũ we nĩ mwega katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwathani, kiugo gĩaku nĩ kĩnene na nĩ kĩama, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya Mwathani. Kĩaragĩrio njũĩ cigatiga gũtherera nĩ hinya wakĩo. Kĩaragĩrio Mwathani nĩmona na cikainaina nĩ tondũ wa hinya wakĩo. Jehova nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũririkana Mwathani ũtũhe hinya wa gũgweterera. Arĩa Ngai tũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ tũrĩ arwaru, Mwathani ũhonie andũ aku. Arĩa morĩtwo nĩ hinya wa gũgweterera nĩ tondũ Jehova nĩ mabutĩtwo mawĩra, Jehova mariũkie. Arĩa morĩtwo nĩ hinya wa gũgweterera nĩ tondũ ihiko ciao citirĩ na thayũ na mĩciĩ na maũndũ mao. Jehova Ngai twerũhĩrie hinya tũgweterera mũno na mahoya, tũgweterere Ngai tũkirĩrĩirie, no twerũhĩrie hinya Mwathani tũgweterere tũgĩgũtungataga katika jina la Yesu. Ririkana mũthuri ũcio Mwathani, ririkana mũtumia ũcio Ngai, ririkana anake na airĩtu acio maraigua mũgambo ũyũ, arĩa morĩtwo nĩ hinya wa gũgweterera, merũhĩrie hinya kĩgongona gĩtheru ta ũrĩa Mwathani werũhĩirie Zakaria, ta ũrĩa werũhĩirie Juthubu Mwathani, ta ũrĩa werũhĩirie atũmwo magĩgweterera mategũthethũka. Jehova tukumbuke asubuhi ya leo, na weka ũguo Mwathani, hinya ũgoci na gĩtĩo na riri ciothe Ngai nĩ cigũgũcokera. Thengio nĩ mabataro maitũ, thengio nĩ gũtũririkana, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtũririkania Mwathani ndũrĩ ũrarĩkia na ithuĩ, tũgweterere na kiugo gitũ kĩa mũico. Twagũtĩĩa nĩ hinya waku, twagũtĩĩa nĩ kiugo gĩaku, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. And the church say amen. And the church say amen. God bless you. No tũikare thĩ. God bless you and keep you. Na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere gweterera Ngai tũkirĩrĩirie tũtegũthethũka. Ngai witũ nĩ aroka. Tũkwenda kũ-invite our session clerk for the times of announcements and intimations nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana our session clerk. Eroreri nĩ ndacoka haha nĩgetha ngwete tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũbatiĩ kũmenya. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũmũria na gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, no kũrĩ amwe aitũ mekwenda ũteithio ũrĩa umanĩte na ithuĩ.
na kwoguo ta kanitha nĩ tũrahoya andũ matũhe irio especially iria nyũmũ nĩgetha ciũke tũhote gũteithia andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na mathĩna matiganĩte. Ona ngorwo nĩ kĩgĩna wĩnakĩo kĩngĩkinya thĩinĩ wa parish itũ ya Kamiti nĩgĩkũhota kũgũra irio ta icio na icoke kũheo andũ acio. Nĩ tũraiga indo icio ikũheanwo cingĩgerio thĩinĩ wa wabici ya mũtungatĩri ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ PCEA memory. Indo icio nĩ cikwamũkĩrwo na icoke ikĩheo andũ arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũtũkorete ta bũrũri ũgwĩtwo COVID-19. Ta ũrĩa mũĩ namba ya arĩa marathiĩ makĩrwaraga no ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, na no wega tũthiĩ tũkĩririkanagia maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩathwo tũmeke nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ. Nĩ tũrerwo nĩ wega mũno gũikara mũciĩ, na angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ mũnene ũgũtũma ume mũciĩ, nĩ wega gũikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ndũngĩ tũrerwo nĩ ũhoro wa kũiga distance. Hĩndĩ ĩrĩa ũikaranĩtie na andũ nĩ wega gũikara mita 2 kuma he mũndũ ũcio ũngĩ, especially hĩndĩ ĩrĩa wĩna andũ megũkĩra andũ 2, nĩ ũndũ ndũhota rĩngĩ kũmenya nũũ mũrwaru mũrimũ ũyũ. Na makĩria tũgakĩrwo tondũ ithuĩ nĩ tũmenyerete ũhoro wa kũgeithania mũno, ũhoro ũcio kwa ihinda rĩrĩ tũtigane naguo nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kũrĩ virus ĩno ya COVID-19. Ũrĩa ũngĩ naguo tũrerwo nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko maita maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Gwĩthamba moko nĩ wĩthambe na maĩ megũtherera na thabuni, na angĩkorwo wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩna sanitizer onayo no ũtũmĩre nĩ tondũ ĩrĩ na ũteithio mũnene. Ũrĩa ũngĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorora kana ũgwathimũra nĩ wega kũhũthĩra tissue kana serviette, na warĩkia kũmĩhũthĩra ĩteo wega nĩ tondũ no ĩkorwo ĩrĩ na ũgwati onayo. Tũkerwo na nĩ tũmenyete gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ wega gwĩkĩra mask nĩgetha ona mũndũ angĩathimũra kana akorore tũmata tũu twĩtagwo droplets tũtikae gũgũkinyĩra nĩ tondũ no tũkorwo twĩna that virus. Na tondũ no ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na ũrware, ũngĩhĩtia ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ kũrĩ namba ĩho tũhetwo nĩ thirikari itũ. Namba ĩyo ndĩrĩ na marĩhi, ũngĩmĩhũra nĩ ũkũgĩa na ũteithio, ona kana mũndũ waku nĩ ekũgĩa na ũteithio angĩhĩtia akorwo arĩ mũrwaru. No wega kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wa kũgwatanio, ona gũtuĩka atĩ ndĩkĩhana ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩninaga andũ mũno. Koguo mũrimũ ũyũ no ũthondekwo na ũhone. Nĩ tũrerwo atĩ mũrimũ ũyũ ũrwarĩte ũrugarĩ wa mwĩrĩ nĩ ũgũthiĩ igũrũ na mũndũ ũcio ona nĩ ekũnyitwo nĩ ũhoro wa gũkorora. Ona angĩ-rĩ, mũndũ nĩ ekũigua anyitĩtwo nĩ ũhoro wa kũnogerera, kũrĩo nĩ mũtwe, ona angĩ nĩ mekũnyitwo nĩ ũhoro wa kũharwo hanini, na angĩ ona makagĩa na ũhoro wa kũgĩa na thĩna wa kũhihia. Na rĩu ũngĩkĩnyitwo nĩ thĩna ũcio ũhũre namba ĩyo ndagweta, rĩu nĩ ũkũgĩa na ũteithio. Mũndũ angĩkorwo e mũrwaru akorore
no akũgwatie. Na rĩu tũgakiuga andũ magĩkĩre mask nĩ tondũ ũngĩhĩtia ũkorore kana wathimũre tũmata tũu kana droplets icio cigwe thĩinĩ wa service o yothe, kana ta mũrango ũguo ũhutie tondũ nĩ service ta ĩyo, ũmenye ũrĩa ũngĩ angĩhutia no anyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo nĩ wega ona mĩrango itũ no wega ũkĩhũthagĩra sanitizer ũgakĩhura wega na services nĩgetha tũkahota kũiga ũtheru ũcio. Na nĩkĩo makĩria tũrerwo mũndũ agethamba moko at least ndagĩka second 20 ũgethamba na maĩ maratherera na thabuni. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, wauma bathroom no wega gũgĩthamba moko mau, warĩkia kũrĩa nĩ wega gũgĩthamba moko mau, warĩkia kũmira no wega gũgĩthamba moko mau, warĩkia gwathimũra kana gũkorora no wega gwĩthamba moko. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ingĩenda kũgweta, no wega tũririkane no wega kwĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ona ihinda rĩrĩ rĩhana ũguo rĩhana, nĩ tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na mbere. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai thĩinĩ wa parish ĩno ya Kamiti, nĩ tũrĩ na account 4 iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra na nĩ cia M-Pesa, na nĩ ngũcithoma nĩgetha tũcinyite. Na warĩkia kũikia kĩgĩna gĩaku gĩta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩta mũhothi ona kana gũcokia ngatho, indo icio nĩ ikwamũkĩrwo nĩgetha cikarute wĩra wa Ngai, nĩgetha ngumo yake ĩthiĩ kũrĩa arĩ andũ aingĩ. Na nĩ wega thutha ũyũ nĩ tũgwĩta mũtungatĩri witũ nĩgetha acihoere na nĩ mũgũtuĩka a kũrathimwo. Account ya mbere ĩgwĩtwo Regis account na business number nĩ 522 522. Ndamĩcokera rĩngĩ 522 522. Ya gwĩtia account number wĩkĩre 1 2 4 6 3 6 5 7 5 8. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩgwĩtwo memory account, nayo ya gwĩtia business number ũkwandĩka 7 1 8 6 8 6, na ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku kana district yaku angorwo wĩ wa Kamiti. Na ĩrĩa ĩngĩ account ĩgwĩtwo Victory Tattoo account, na ya gwĩtia business number wandĩke 522 522. Ya gwĩtia account wandĩke 1 2 2 5 noti 8 5 5 9 4. Ĩrĩa ĩngĩ account ĩgwĩtwo Kamiti Corner account, nayo business number nĩ 8 noti 6 noti 2 7. Na ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku kana district yaku. Rĩu ngwĩciria maũndũ marĩa Nĩgetha tũrathime indo icio tũcitue cia wĩra wa Ngai katika jina la Yesu. Amen. Rekei tũhoe. Jehova Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe imwe ya indo iria Mwathani ũtũhete na watũhe ngoro ya gũcitũma thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha cirute wĩra waku. Mwathani twahotha na twaririkana icunjĩ cia 10 icio Mwathani cithiĩte kũrutwo nĩ ndungata ciaku. Mwathani twahoya ũmeheranie na memenyi na cianangi kũringana na kĩĩranĩro kĩa maandĩko maku katika jina na damu ya Yesu. Ririkana Mwathani mĩhothi ĩrĩa ĩthiĩte kũrutwo nĩ andũ aku ya ngatho na ya ndũire. Jehova Mwathani mĩrathime, meheranie Mwathani na mahũthĩro mangĩ. Na mbeca icio Jehova nĩ twahoya atĩ nĩcio cia wĩra waku nĩgetha Ngai ũgoci na ũtungata waku ũnenehe.
Jehova Ngai ririkana andũ aku na kĩranĩro kĩa maandĩko kĩhinge atĩ ithuĩ nĩ ũkũhingũrĩra ndungata cia kamĩtĩ Parish Mwathani dirisha na mĩrango ya irathimo nĩgetha ũmatware kũnene katika jina na damu ya Yesu. Ririkana Mwathani ona aingĩ arĩa matarĩ nacio, Mwathani ũkĩrathima andũ aku. Jehova njĩra ũheanaga mahe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ tũiguĩre mahoya maya Mwathani, ũkĩrathimaga mĩhothi na indo ciothe iria Ngai ũtũhete iria tũtanyĩte kũruta nĩ tondũ wa wĩra waku. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩa wĩtĩkio na ngatho in the name of Jesus Christ. Twahoya na twacokia ngatho. And the church say amen. And the church say amen. Tũrũgamĩte ũguo, we want to invite praise in worship. Matũinithie gĩbungo kĩmwe, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Ũma nĩ ngenaga mũno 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 nĩwe twĩ ihinda-inĩ rĩrĩa gweterera Ngai tũtagũthethũka nĩgetha tuoye kĩrathimo. Praise in worship, karibuni sana. Nĩgetha matũinithie, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage gĩbungo kĩmwe gwa kĩrathimo. Nigetha muthie mugeterere Ngai mukimuciaragira maciaro na kumutungata. Mwathani aromurathima na mumenyagirire. Mwathani aromutira githithi giake na atume mugiage na thayu. Na riu thayu wa Ngai ucio utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, na nigetha muture mwendaga Ngai ona mumutungataga ona mũrũwe Jesu Kristo. Na riu kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiromuteithia muture mwetereire Ngai mutegũthethũka. Kirathimo kia Ngai kiromuteithia muture muhoyaga ihinda rĩa gweterera Ngai. Kirathimo kia Ngai kiromuteithia muthie na mbere gũtungatĩra Mwathani o mumwetereire, na nigetha Mwathani amutirĩre gĩthithi na amukinyirie wega wake. Mwathani amũrathime, Mwathani amwĩke wega, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. And the church say amen. And the church say amen. God bless you. Kumwendera wiki njega ya kirathimo. Mwathani amũrathime na mwĩke wega, tũtikanoge nĩ gweterera Ngai. We meet on Sunday for the honor and glory of his name. Praise in worship. Karibuni sana. Wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire,